located, that they are the ones who are in Witima. They have been located at the house of the local member of parliament where they took lunch after the attack. We also have information that the police actually want to prosecute these people, but William Ruto and Kipchumba Murkomen are insisting on a cover-up that these people should not face the law. This is very sad. And as my colleagues have said, we'll be back on Friday. Daniel Ugashagua ni etetie mururungano wa muingi mutho wa gatano kimya giki guku Nairobi orite arumiriri yake makamu magaria ginya ofisini ya munene wa borithi Douglas Kanja niguo acokie ciuria ciegie ngero ya Witima. Gachagua na atongoria acio mekwaragia thutha wa gucerera ofisi ya Kanja uria makorire oima ndagika nini mbere ya makinyete. Amerudia hiyo tabia ya kupigana na kanisa na kupigana na wamama. Inspector General akasema turudi leo. Kuisikia tunakuja, akatoroka. Akaambiwa na Kasongo, toroka, usikutane na hao watu. Sisi tumemwambia Inspector General Police siku ya Ijumaa tutarudi hapo Jogoo House tukiandamana na wananchi 1,100 ndio ujibu hiyo maswali. Harambe, mtakuja Jogoo House saa 2 ndio huyu Inspector General atujibu kwa nini polisi wanavamia kanisa zetu. Iturike utetine kuria atongoria kiama-ini gia icungwa kia Mombasa kuria mwena wa Mombasa marendekana kia ODM kuria mwena wa Mombasa marendekithia minister wa wenji wa maiga ma goro Hassan Ali Joho akamurwo ta munini wa president. Maraiga Joho ari na woti wa kurehera president William Ruto kura nyingi ukiringithania na munini wa president wa ihinda riri Professor Abraham Kithure Kindiki. Idina watongoria tumia kiama-ini kiu gia icungwa marendekithia president William Ruto agacagura mutumia ta munini wake tigitini wa hamwe mwaka ukite hindi ya ithurano nene kuma kuria gicoa-ini. Francis Madiari na uhoro makiria. Yale yote ambayo yanafanyika katika mgawanyiko huu ni kwa sababu ya watu kuwakoroga nyumba ya Raila Amolo Odinga. Thutha wa guthima na icoka cio teti thiini wa micemanio iri ya miaho ya kiama kia ODM, utongoria wa kiama giki kuma mwena wa gicoa-ini uthiete na mbere na guthingiriria ni nginya ukaheo mweke wa munini wa mutongoria wa bururi, ukiuga mundu uria ubatie kuheo ithenya riu ni uria ugakorwo na kura nyingi. Uyu ni murugamiriri wa atumia thiini wa kaunti ya Kilifi niwe Gertrude Mbeyu. Na sisi twajua Waziri Hassan Joho atapeleka kura nyingi kushinda yule deputy president yuko. Yule atakayepeleka kura nyingi mbele ya meza ya rais ndiye atakuwa deputy president ndani ya Kenya 2027. Sisi tunataka wakati wa majadiliano tutajikusanya wenyewe kama wapwani na tuende pamoja, tushikane, tutafute nyadhifa za serikali pamoja. Mĩario yake ikioneka guthii mugaru na mĩario ya atongoria angĩ kuma kiama-ini gĩkĩ kia ODM arĩa meriga kuga nĩ nginya ithenya rĩa munini wa mutongoria wa bũrũri rĩheo mutumia kwa ihinda rĩrĩ. And we are telling you, His Excellency, if you want your government to succeed, if you want your second term, look at the women. As we go for negotiation, we are saying Deputy President will inshallah be a woman from ODM. Mwena-inĩ wake munini wa mutongoria wa bũrũri niwe Kithure Kindiki nake nĩonekete kuiga haraya na ũteti ũyũ wa gĩtĩ gĩkĩ, kiuga ihinda rĩa kinya nĩguo akaruta ndũmĩrĩri. Na musiletewe wasiwasi na mambo madogo madogo yale watu wanaongea, watu wa siasa. Mimi ndio deputy president wa Kenya na hii kiti hakuna mahali kinaenda. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Itũthiĩ rũgũrũ rwa bũrũri kũrĩa atongoria makanitha kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morĩtie atongoria gĩcigo-inĩ kĩu mahunjie thayũ na gwĩthema kwamũrania mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira makĩaria mwena wa Njoro hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũndũra mũthikabu wa kanitha wa UPEA kũrĩa Naikuru. Morĩtie ateti gũcunga mĩario yao hĩndĩ ya mĩcemanio ya mũingĩ. Marĩtie rĩrĩa ũrugarĩ wa kĩũteti wambatĩrĩte kaunti-inĩ ĩyo thutha wa ndũrĩrĩ ngũrani kwambĩrĩria kwarĩra ndama ciao cia kĩũteti ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Moro Joel Kimani wa Njũgũna aratũmenyithia. Matongoretio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa UPEC Philip Rono. Atongoria acio a kanitha morĩtie aikari othe a kaunti ya Naikuru gũikarania na thayũ mategwĩtĩkĩra kũgayũkanio nĩ ateti. Tungehitaji kuona amani idumishwe kwa watu wote na kila mtu ako na haki ya kuishi kila mahali na kufanya kazi ya Mungu na kutunza jamii yake. Tuwe kama askofu mkuu ninataka kutangaza kwamba tuweze kutumisha hii amani, tuone watu wamekaa pamoja, kura ipigwe kwa moyo safi
na tusiwe na wale watu ambaye wanachochea watu. Maugite kaunti ya Nakuru iri na nduriri ciothe cia bururi wa Kenya, na koguo ateti aria makoretwo magitabania micemanio ya kugayukania muingi ni mabatie gukumithio na njira nene ni andu othe. Pamoja tuombee kaunti hii ya Nakuru kwa sababu inabeba makabila mbalimbali, na ndiposa tunaona kwamba ni jambo la muhimu watu kae katika amani, watu watembee katika wakae pamoja katika maisha haya. Hata kama watu wanafanya siasa yao, usichochoe mwingine. Wewe usa sera yako ikipendeza watu wakuchakue, hiyo ni mzuri. Mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya kaunti ya Nakuru William Mutai, uria nowe MCA wa Keringet gicigo-ini gia Kuresoi ya Muhuro, ni ateteire mucemanio uria wiriga gutafanio mwena wa Solai, akiuga wari wa kurehe hamwe ruriri rwa Kalenjin hamwe na gutara mbeu njithi. Mimi mwenyewe nilikuwa katika mkutano ya Solai, tulifanya mchana, tulitembea tukitoka hapa Nakuru kupitia Mailinya kwenda mpaka Solai, tulirudi mchana, hatukuwa tunajificha, tulikuwa tunaongea mambo ambayo inahusu jamii, kwa mambo ya tabia ya vijana wetu, kwa mambo ya maendeleo, kwa mambo ya msingi ya kutaka kufanya kazi pamoja na other communities. Kama cosmopolitan area, jamii zote wanakubalika kukutana, kusema, kupanga mipangilio ili kwamba waweze kujiinua kama jamii, na hivyo ndio vijana tunasema tunashikana kama jamii ya Nakuru County, na going forward tunapenda kusema tunahimiza amani na tunahubiri amani. Hadoini hashesheni hakuhe nawe Inoro FM kuma Joro kaunti-ini ya Nakuru, ni njitago Joel Kimani wa Jogona. Inoro mushie watu ginotana. Tuigire kuria Nyandarua kuria utongoria kaunti niyo ya Nyandarua ni utafanite igongona ria mahoya ma gucokia ngatho kumana na thayo uria ukoretwo gatagati-ini ka atongoria kwa ihinda rĩa miaka 3 gavana Ndagĩtarĩ Kiarie Badilisha no ũratongoretie atongoria kaunti-ini yo akiuga urumwe nĩguo mũthingi uria urehete tabarĩra cia ũkũria kũrĩ mũingĩ wa kaunti yo. Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ igongona rĩratabanĩirio kanitha-inĩ wa AIPCA Cuma Kĩnangobu na gwĩkinyio nĩ gavana Kiarie Badilisha hamwe na atongoria athure Nyandarua makiuga mekĩte ũguo kumana na thayũ ũrĩa ũkoretwo kaunti-inĩ ĩno ĩrĩa yatũire yũĩkaine na nditimũrano cia kĩũteti gatagatĩ ka MCAs na gavana. MCA aya nĩ mahĩtũkĩtie bills nyingĩ mũno, ona ta rĩu macio ndamwĩra tiga nĩ MCA matongoretio nĩ speaker wa iganjo ya thengio mũno speaker nĩ ũndũ wa utongoria timu ĩno ũnyitanĩri ũcio nĩguo tũkinyĩte hato. Kũringana na gavana Badilisha, wĩiguithanio gatagatĩ ka atongoria a thirikari ya kaunti nĩ ũrehete umithio mũnene, kuona thirikari ya kaunti nĩ ĩhotete gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria Nyandarua na gĩkĩro kĩnene. Thibitarĩ ya witũ wa injinia niĩ ngĩoya gĩtĩ he manyũmba marĩ hau makĩtwo, no nĩ tũhotete gwĩkĩra facilities kũu thĩinĩ. Nĩ ũnyitanĩri ũtũgĩrĩtio nĩ atongoria a kĩndini mũthikabu mũnene wa kanitha wa AIPCA Frederick Wang'ombe agĩkinyĩrĩria atĩ mbara na ngũĩ itirĩ na umithio. Igongona rĩa mũthenya wa ira rĩgĩtanywo gũkinyanĩria waki wa nyũmba ya mĩcemanio kanitha-inĩ wa AIPCA Cuma. Gũthiĩ ngoroba nginya 4, Your Excellency, nĩgetha atumia aitũ mathoma magacoka makambata kũu igũrũ magakoma, tondũ tũthiaga conference ya thikũ 3. Reke mwĩre andũ aitũ tũtikenaga mũno rĩa twaigua gwitũ gũtirĩ na thayũ kũrĩa guothe tũrĩ ona tũngĩthiĩ kũ mũciĩ nĩ mũciĩ. Koguo niĩ ndamũhoera MCAs governor angĩhĩtia nĩ mũmũkore, no ti kwambĩrĩria kũrĩa maũndũ maingĩ tondũ andũ matikũraga mena mbara. Mwena-inĩ wake seneta wa Nyandarua John Methu orĩtie thirikari nene onayo kũhingia ciĩranĩro iria yeranĩire nĩguo kaunti ĩno ĩgacĩre ikĩro-inĩ ciothe. Barabara ya kũnyitithania Nyĩrĩ na gũkũ gwitũ Nyandarua ĩno ĩgeraga Ndũnyũ njerũ ĩgathiĩ ĩkaumĩra Ihithe. Ithuĩ wĩra witũ no kwĩhoka Ngai mũno makĩria, tondũ harĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya mweri 2 mweri wa Januari arũgamire mbere itũ agĩtwĩra ndani ya wiki 2 barabara yenu ya kutoka hapa Ndũnyũ njerũ kwenda mpaka pale Ihithe nitatuma contractor hapa na hiyo barabara inaanza. Ogwa Bishop onajua no gweterera wiki 2 ciathira kuma Januari ya 2024 no kwĩyũmĩrĩria. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe.
Muthia kothi ya gucinirira na gukanika kana guthondeka ngari kwa ihinda iraya ikoretwo ikigiritanio na arume airetu makimikuwa kana magicikua na uritu munene. Ende thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kirisho airetu ni mambite kwihimbiria kothi icio ciere ni undu ukenereirwo ni arũgamĩrĩri a thukuru ucio makiuga kuma wanjĩrĩri-inĩ rĩa mbere airetu marambĩrĩirie guthomera kothi icio ciere. Wanyoike wa Mbogua ari na uhoro uyu makiria. Nancy Chepkemoi uria hiukitie kothi ya gucinira neugite wira uyu ni muhuthu na mundu o wothe no arute, akiuga arikia thukuru mubango wake ti kwandikwo indi ni kwanjiriria wira, akiuga ona angikorwo ni kwandikwo no wone wira na ihenya kuona ti airitu aingi marutaga wira uyu. Hii kozi napenda sababu wasichana wako wengi, alafu kama si ati unamaliza shule alafu unangoja kuajiriwa, unaweza jiajiri mwenyewe. Kuna watu wanasema hii kozi haistahili kuwa ya wasichana, but kwa hii uchumi ya Kenya hakuna kazi ya wasichana ama nini. Alafu wanaume ni wengi sana, sasa kupata kazi sababu wewe ni msichana inategemea gender, unaweza pata kazi kwa urahisi. One atugiritie thirikari ni gukorwo ni rehete mashini thukuru-ini uyu cia guthoma kothi ici. Nashukuru serikali kwa kukubali hii kozi kufanywa, na naomba tena wa distribute resources, angalau tutumie kwa resources sababu hizi resources za kutumia iko expensive. Na Miriam Chemutai uria hiukitie kothi ya mechanic ni hoete iritu matigae gucaguraga kothi tondu mari na uhoti wa gwika uria arume mekaga kothi-ini ici. Kitambo watu walikuwa nadhani wanaume pekee, lakini nimeona kuna uwezo wa kufanya kwa hao. Tunafanya hii kozi ili tuweze tuinue jamii na tuinue uchumi yetu. Mimi naweza na mimi naweza fanya kila kitu yenye inawezekana. Nawaambia wasichana wenye wanaokopa wanasema ni ya wanaume, ni wa kila mtu. Na registrar wa thukuru yo Joyfrey Bet akiuga namba ya iretu aria mareka kothi ici na ingi cia engineering ni abatirite kuona hau kabere gutire iretu mekaga kothi ta ici. Tumekuwa na shida mwingi kulingana na enrollment ya wanafunzi aswa wa kike kuingia somo la engineering, lakini sasa hivi within the county and without the county, sasa hivi tunaona kwamba enrollment imeenda juu. Sasa hivi tunaona kwamba wanafunzi wa kike wameanza sasa kuingia kusomea aswa welding, somo ambalo lilikuwa linaonekana kwamba ni ya wafulana, mtazamo ambao si ya ukweli. Ngiripotera mucio wotu ginota na Inoro FM leto ria kwa ni Wanyoike wa Mbogua. Riboti ni atuhigira mohoro maitu ma Inoro miaraho thaa mugwanja na njira ithiranite ni kunduka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ria kurikiria ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku. Ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Kurikiria kiroho. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inoro FM ni tukureheire changamkia Chrissy promotion. Ni turakuhe mweke wa kwihotanira mbeca baribari wona waihuria ciuria huthu makiria. Kwina ciringi 10,000 hari o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makiria ni ati tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwina kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2# wihurie ciuria no tuike muhotani. Ciuthi no igukuire meciria thaka na wigirereki. Yuthi giki gitigathakwo ni mundu utakinyitie miaka 18 nigitikirie na gikahitukio ni BCLB license number 0000297. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe.
Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro Mũciĩ wa Tũginotana. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyitie ũgeni na wamũkĩre ngeithi cia wendo wa Mwathani agocwo. Niĩ ndĩ mwega ndirĩ na kaũru, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani nĩ andeithĩtie na akamenyerera na akanyonekanĩra kuma kwĩrĩgana, na nĩkĩo ndĩrakũnyita ũgeni na nĩkĩo gũkwĩra ũkuhĩrĩrie na nĩgetha ũtwarane hamwe. Ona ngatho nyingĩ kũrĩ Ngai nĩ gũtwarana na ithuĩ na wikendi yo. Mbura nĩ ĩringĩte thĩ, nĩ thecete thĩ, nĩ yurĩte, nĩ tũhoete. Tũtikanoge nĩ kũheana gũcokeria Ngai ngatho tondũ harĩa tũrutĩte nĩ harayama na kũrĩa gũtũtwara nĩ kũraya. Mũkĩre ngumo na ũgoci Ngai thengio. Ona nĩ kĩrathimo kĩa mbura, kĩrathimo gĩa cirika ya thaa 7 igĩkinya makoragwo mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, ona kũgerera nginya online YouTube ya Inoro FM, ona kũrĩa kwa X @Inoro K kana @Mũturi wa Mũirũ, ona kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ blessed and favored. Ona angĩ mokaga kũgera SMS ya 22989, ona arĩa me diaspora, ona silent reason, harĩa hothe ũrĩ ũka na nĩgetha tũmani, ũka na nĩgetha twĩkĩrane hinya. Ũmũthĩ nĩ Jumatatũ ya gatatũ ya mweri wa 2 na matuko nĩ ngũrĩ nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mweri 16 na Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha. Ũkana nĩgetha tũigue ũrĩa arenda tũmenye, ũrĩa arenda tũigue, arĩa arenda twĩke, ũrĩa Ngai arenda tũikare, na tondũ haha nĩ ũkĩgomana na mabataro maku na mako atũrathime na twĩke maũndũ mega. Ona tũraingĩra mkondo wa mũico wa kũrĩkĩrĩria changamkia Chrissy nĩ tondũ Jumatatũ ĩno ya mweri 23 nĩguo ĩrarĩkĩrĩra, na kwĩna mbia ciaku gũkũ na kiumia gĩkĩ gĩothe *236 *2#. Cokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inoro, weterere mbeca baribari 10,000, 20,000, 100,000, 200,000 ta ndĩraheanire 200,000 na kwĩna 300,000, 5 milioni, milioni na nuthu. Na changamkia Chrissy nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 0000297. Oh yes. Inoro Mũciĩ wa Tũginotana. Na nĩ thaa 7 na ndagĩka 24. Ndiũĩ nĩ marĩkũ ũgereire na nĩ marĩkũ ũragerera, ndiũĩ nĩ marĩkũ honete, ndiũĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ũrĩte, ndiũĩ ona thaa ici ũreciria atĩ ũhoro wa mũtũrĩre, ona mũtũrĩre ũragũtwara atĩa na ũragwĩka atĩa, na ũkinyĩtio ha nĩ mũtũrĩre, na maũndũ maku marathiĩ atĩa na mbere. Mwaka nĩ twambĩrĩirie twĩ mweri wa 2 na maũndũ makoraga andũ, na maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai, maũndũ nĩ maingĩ mekuo na no tũkũgomana namo tũrĩ o muoyo-inĩ ũyũ, nĩ tondũ makĩgokoraga andũ na mangĩ makagĩtĩra andũ hinya na makaritũhĩra andũ mũno makĩria. Na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio na mathĩna macio, kwaritũha na kwarũra, ũroraga kũ, ũteithĩkagĩra kũ,
uhoyaga wa guteithie witaga wiraga uhithuragiria ukamwira nie thina uria nyonete nie ruo ruria ngerete uria hatigitwo ni maundu uria ndindikitwo ni muturire uria nyonete ruo uria ndina ruo ruingi ndioi wiraga no ni ngwenda wicirie uhoro wa witikio utari wa gukua ngoro, faith that never gives up. Witikio uria utoigaga ciigana ni ciigana no aremwo no gaikia moko. Ndirenda wicirie uhoro wa witikio cio wa gwitikia ati no gukwagira ona thengia ya moritu, ona thengia ya matuko maingi ma thina, ona thengia ya matuko maingi ma menyamaro, ona thengia ya ikurigwo ni atia kai guikaraga atia na guguikara atia. Ndirenda gukwirira uhoro wa witikio uyu uria utakuaga ngoro, witikio uria utateaga mwihoko, witikio wandikitwo thiini wa kirikaniro. Ugithoma thiini wa Mariko 5 muhari wa 25 nginya wa 34 ni ugukora mutumia wari na witikio tocio wa kwa guta mwihoko. Ni mutumia uria waturaga oiraga thakame miaka 12 na akanyamario na akagera kuria thondekania ingi ona toguo akanina indo ciake ciothe niguo kirikanio kiugite no ndahonire mutumia uyu agithii na mbere na kweherwo makiria. No ni atiriri mutumia uyu ona gatagati ga kugera kuria ciothe na mitaratarari agikorwo ni aiguite uhoro wa Mwathani Jesu niguo kirikanio kiroiga muhari wa 27 na agiuka thiini wa kirindi akimuhutia nguo. Hindi o Jesu ari hau akihutia gicuri kia nguo na kiuga atiriri ati ingihutia nguo yake ni ndahona. Na kahindo kau riuriro ria thakame ya mutumia uri gituma rigithinga. Maandiko makoiga akigwa mwiri ta honio murimo wake na maandiko magathi na mbere na kuga atiriri Jesu akimenya uhoro ucio na akimenya uhoro wa hinya woimaga thiini wake nehuguro rimwe thiini wa kirindi akiuria no amuhutia nguo. Ane warutwo mambiri kumuhira atiriri woria no akuhutia na niguo kirindi kirahatikana gigukuhatika. Jesu akirora ngone ura wekite uguo mutumia agiuka o agitigagira nake inainaga ni kumenya uria ekitwo akimwira thi akimwoya uhoro wothe wama. Jesu akimwira atiri mwari uyu witikia gwaku nikuo gwatuma uhone, thie na uhoro uikare wi muhonu murimo waku. Nginya rwimbo twanaina ni ahutirie icuri cia nguo ya Jesu na hitho akiona ati ni ahonio riu au kirindi-ini hutia icuri cia nguo yake nawe ni ukuhonio ungimwitikira o riu no akwe muoyo. Na niwaigua nginya hau Jesu mutumia akinyairia Jesu akiinainaga ni amukinyirire akiinainaga ni kumenya ati hinya ucio woima kwi Mwathani niguo wamuhonia. Mutumia uyu akiaga gukua ngoro, mutumia uyu ona agite kuhona ndoigire kaba riu gukua kaba riu guthira toria mwitu manoiga toria mwitu manatiganiria maundu toria mwitu manarikaria na maundu na makoiga uhoro ni wathira ni warika. Mutumia uyu ni aiguite uhoro wa Jesu na akimenya no ahone na agithia akihutia gicuri kia nguo. Muru na mwari wa ithe witu ndiuĩ ni undu uriku uragerera miaraho ya umuthi, ndiuĩ hihi ukinyitio hani maundu no ndoka ukwirira kwi Mwathani Jesu uria gwika ni ati wega ni umenye mbere ndaku hinya uma kwi Mwathani na ni urigagira andu ciama na ni ucenjagiria andu miturire onawe no ucenjerio. Undu wa kere witikie Ngai biu, itikia Ngai biu utekunoga no utekugua no tekuga ciigana ni ciigana witikie Ngai biu na ni agugukira. Undu wa gatatu muhoe biu mwira Mwathani ndora na ritho ria tha ni njitikitie ni ngeretie maya mothe na ni njui we no unjikire. Njikira Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Ari na ria ithe witu turogia na witikio wa kwaga kurwo ni hinya, turogia na witikio wa kwaga kunoga, turogia na witikio tu wa gwitikia Ngai biu, gwitikia Ngai biu, gwitikia ni ahotaga maria maremaga mundu. Na witikio cio raruta wira thiini wakwa na thiini waku na muturire-ini waku wira-ini waku mucii-ini waku bururi-ini na thi yothe thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu
na ria roho mutheru emeni ndukagwa by the way hari gwitikia itikia vyo don't foroforo usiguague ona nikio Joyce Rogo haha oh yes ni ndiraguagua Ndiraguagua thengio Joyce Rogo twetikia vio
Oye gutura giti-ini nginya tene na tene no igwa madavi mariaga na Mustafa wa Garariga nduka-ini na mwathambo bwa makomboki na hatire kugwa ni gwitikia Ngai biu maundu-ini mari mothe thengio haria hothe uri tugie na witikio na jamba makutano githua wako ine buru matigari. Asante sana Moiko Jogu na Erija Gari. Asante sana tugithi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Ona Dani wa Wandu ni ndamuona kuria kwa YouTube ya Inoro na John kuma Nyeri aroiga ni murathime muno makiria. Asante sana. Ona toguo ninge Mwangi Maina ni ndakuona Eunice Rothi aroiga ni manatitheru ni we ndariria na kio kiu gia kugia na witikio hatari gute mwihoko hatari gute kirigiriro hatari kurwo ni hinya. Ona magiciro wa Kamunu ndakuona we Eldoret na Samuel Maina Mataiga. Ona toguo ninge mundu gwitwo Irija Kimani wa Kandara kijire mitambo-ini. Ona toguo ninge Shosho Arohio the way from Boston, United States of America. Baba Jau thengio muno na Richo Jega ni ndakuona hatire kugwa ni kwihoka mwathani ni gwitikia mwathani ni gweterera mwathani na kumwihoka maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Ni tondu ari othe mehokaga mwathani ari othe metagirira mwathani Ngai ni amokagira Ngai ni amarumbuyagia kama ma speaker na mithamo andu ndotire kugwagwa ni kwihoka Ngai biu ni gwitikia Ngai biu ni kuria muri kwa mwathani biu ni kwira mwathani egukwihoka Ngai nginya unjukire kana tiguo cikugakere. Super Garo na Wandura twihoke mwathani hatari kugwagwa tumwitikie biu na ni aguturumbuya maundu-ini mari mothe. No gethi kuria gwa Changamkia kuu bia ciaku ciekuo tukirikiriria na ni ati Changamkia Chris urathi hari uhuragira thimu kahinya star 236 star 2 ugacokia ciuria huthu ikonie Inoro ugetera mbeca bari na ni hitukie nega telefoni BCLB license number 0002997 shesheni hakuhe nawe na arege twaneka mahitia twaneka maundu ma mahitia twanahitia ona we ni njui wanahitia no koiga ngatiga ni undu muna utumire njikiona ndingiwikire tiganga nikina ndingikire angatiga ni una ndingikire ona tukaheanaga itumi cia gukorwo tutigite njira iria tugakorwo twihitie tugakorwo twikite maundu macio ringi angona ni gucererwo ndacererwo na maundu maria mangi maingi no ni ati Ngai ni araturirikania ni arenda uheri wa mundu winyihitie humble repentance mundu winyihitie akahera muno makiria mundu na twirute na Muthamaki Daudi ni ukuririkana hindi iria moyanire na mutumia wa Urio gwitwo Bathisheba na akoma nake na korwo ni mundu wa Ngai Nathani nerwo maundu maria Daudi wikite ti mega ona kamba akagerio ngerekano ya gitonga na muthini na Daudi erwo ndambiri kuheana itumi ati akanire muonire angagithamba ngaroima na nguho ndambiri kuheana itumi Ngai we ni uhi ndi mundurume mwiri wakwa ni uhiagira na thiini ndi mundu wina na maundu maria mangi maingi Daudi ndambiri gwika uguo tari andu aingi mangiambia gwika tandu aria aingi ura mangiambia kuga ciathire cia ikurukire. Daudi uria ekire ni gwetekera mehia make ni gwetekera ni ekite uguo. Ukithoma ibuku ria Thaburi 51 yo heri wa Daudi ni ukuigua Daudi agithaitha Ngai muhari wa igiri amwirite atiriri thambia muno waganu wako uthire theria mahitia makwa maninuke wathi muhari wa mugwanja koiga njitururia na muthobi na ni nguthera thambia na ni ngweroha gukira theruji. Daudi agetekera mehia make ona ithuĩ tukwenda tuthiage he Ngai gutire mundu utehagia tuherage tukaumbura mehia maitu tukametekera tukagia na ngoro hehenjeku na manatitheru ni ngwenda igongona ria ngoro hehenjeku ona ningi ria ngoro ndumbetheku igongona tariri niringenagia na Ngai ni aiguaga ihoya ria mundu herete nama hari na hari ithe witu ni hindi ha kuhera hatari kuheana itumi twire mwathani ni njihitie na nikio wonaga wathie okorwo ni kuria kwa mugatoreki na kuria kwa Hindi magutha githuri ni wihia wakwa munene muno no muhaka tutuike andu mekuhera twinyihitie bila kupeana vijisababu na twire mwathani yuka na twire mwathani tutikahane andu aria mundu amenya ni yehia ni kurira oragira Ngai ukora ugathie ukaraihiriria Ngai ugathie nawe ukakomana na njohega cia thi
cigakwamukira ta mutugo igakuonia maundu na iundu ukaria thina ukona ruo ahari na hari ithe witu Ngai ni arenda tutumucokerere twita andu kiumbe twita bururi twita mundu rita riake tondu atura twamucokera nake ni agutucokera ahari na hari ithe witu twita Mwathani tumwire huka Mwathani utonye thiini ndukarugame muromo-ini riu ni ndaigua mugambo waku Mwathani Jesu tonye thiini na tuge Jesu mutharaba wakwa riu ni ndaigirira unimiri wa mbuhikire Mwathani wakwa na aria angi mamurega nigukurumirira we wanguhiriire kabara tamandige Mwathani ngurumagirire we oh yes
kama ona digane na rata Jesu mutharaba wakwa nindehigirira ngurumagirire we mwathani ngurumagirire na ngurumagirire maundu-ini mari mothe. Undu ungi mwathani arabatara ni ngatho citu. Ta imagine kuma riria gukiire na ndwira mwathani ni thengio. Imagine we muoyo kwi aingi mari ukiri-ini. Imagine ni urahihia. Imagine ni urokire haria urokaga. Imagine ona korwo ndunaroka uri ho no ndu wothe no wikike gutanatuka. Imagine ningi mbura ni ringanite na niguo turetanite kwi mwathani. Thaburia igana rithatu kwambiria muhuri wa mbere ati ngoro yakwa gatha Jehova na ndukanariganirwo ni wega no mwe anagwikira ukambia gutara mawega ma Jehova. Taikara thi wike mathabu utige gutura unegenaga utige gutura ucoka utetaga utige gutinda ukinegenaga ukiuga ukiinaga rwimbo no rwa thina handu hainage rwimbo rwa ngatho no rwa thina no rwa mathina no rwa mathina. Kuma mothe wenda kuona wega cokagiria Ngai ngatho maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe gwikwega na gutari kwega hindi iria njagiriru na hindi itari njagiriru tutungate mwathani twina ngatho nyingi twika mundu wa kwira mwathani ni thengio ni wega no mwe wananjikira na mwathani nake ni aiguaga amukira ngatho ciaku athi na mbere na ukurathima ngatho ciongerereke rwimbo ruogoci ruongerereke twirathimirwo thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru Amen. Ona me haha ting'ang'a kathoreki kwaya nginyukitie rutirwa kiamukira matega na unyo dio ashirika kwa mukurehera matega ku na ndungata ya Ngai muturi wa muoyo
mwathani riu nirio ihoya ritu ati gatagataini ka maundu mothe utuikurukirie irathimo ciaku witikire tu gukorwo gwaku kugi hamwe na ithuĩ tugitura na tugithi na mbere ona kiumia-ini giki mwathani thengio no tuongerere witikio no tuteithie witikio twitikie biũ tutekunoga na tutekurwo ni hinya ona ningi tukahera tukombura mehia maitu guthaitha turekere to tukwĩhĩtie no tuthambie na thakame ya gaturume no tutherie mwathani Ngai nigetha ona twĩtĩkĩrĩke niwe na igongona rĩrĩ na mahoya maitũ mwathani metĩkĩrĩke kũrĩ we rĩu gatagataini ka macio mothe rwana ritho rĩa thoyo me mĩtambo-inĩ ũmarũmbũiyo monekanĩre mĩciĩ-inĩ mawĩra-inĩ mĩtũrĩre yao gĩthomo-inĩ kĩao mwathani ng'endo-inĩ ciao ona arĩa mena maciro monekanĩre na menjera na rumande mwathani Ngai mũigua tha ũtũteithie tũgĩe na mbia twĩgomanie mũtũrĩre ũtũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo tũgũtunga tũrũmbũiye na matehotete ririkana ona bũrũri witũ na ũtongoria waguo mwathani ririkana mwathani amakinyĩte mũico aya marigĩtwo na moragia kaĩ Ngai ũgatũkĩra rĩ mwathani mokĩre wĩgocithie nao wĩonanie kũrĩo mwathani marũmbũiye mwathani makinyĩrie wega wao waku mwathani mateithie kũgĩa kĩrĩa merĩgĩrĩire mwathani na wameka ũguo mwathani matikanariganĩrwo nĩwe Ngai mwega na mũtugi thengio nĩ kĩrathimo kĩa mbura yakumbatũragia guoko gwaku no kanyotora no kahonia ũmbi waku mwathani tekera gũthiĩ na mbere na gũturĩria mbura na wamũkĩre ngatho ĩtĩkĩra rĩu korwo na ritho rĩa tho tũrangĩre no tũmenyere mogwati-inĩ maingĩ na mĩtino nĩ mĩingĩ mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo ririkana na ramenja wa bũrũri kuma arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa anini na ciana cia ngenge o mũndũ na maũndũ marĩa namo mamũritũhĩire na makamũrigithia mũrũmbũiye mwathani Ngai ĩtĩkĩra mwathani Ngai gũtũiguĩra tha ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra kũririkana kanitha waku na ndungata ciaku mwathani arĩa matahonoketio mahonokete matũrie kĩono kanitha waku wĩhande no rũgame wega mwathani mũigua tha na mũtugi ĩtĩkĩra kũigua mahoya maitũ mwathani marĩa ũtacoketie twĩtĩkĩtie nĩ ũgũcokia mwathani Ngai ona marĩa ũcoketie mwathani nĩ ũkwamũkĩra ngatho citũ ona kũrĩ ũgũcokia thutha ũyũ mwathani Ngai mũigua tha na mũtugi ĩtĩkĩra kũigua mahoya maitũ ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra kũririkana andũ aya othe ĩtĩkĩra kũmakinyĩria wega waku mwathani no rwage mbara ciao arĩa arwaru mahone arĩa mena kĩana maithori momĩrĩrio nĩwe mwathani nĩ twetiganĩria moko-inĩ maku ũrathime inoro na rathima kuruhaine narĩo na niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho ĩtĩkia na uge amen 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 tondũ gatagata-inĩ ka mothe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no kũrĩtuka thayũ wĩ njĩra nĩ gũkwagĩra kutagĩra nĩ mũtigaire Betty Bayo na rĩu Ngai ũcio mũheani thayũ arokũhe thayũ na arokũrũmbũiya maũndũ-inĩ maku mothe na kuonekanagĩre na kũhotanagĩre naguo thayũ wa mwathani ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩ ũikaragie ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo nĩgetha ũmenye mwathani ona ũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe nawe ũmũthĩ kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ kiumia-inĩ gĩkĩ na gĩtũranie nawe mũtũrĩre-inĩ waku we na njiarwa ciaku rĩu o nginya tene na tene amen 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 njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩndakena nĩ gũikarania nawe na kũrikĩria nawe Ngai agwĩke maũndũ mega na agomane na mabataro maku shalom shalom shalom
na ngoririkanie Ng'ang'a wa Njoroge ikihanda thaa 8 ani agukorwo agioka nigetha tuthomere mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi na nigetha arikania namo timu ya kuihuria Joy wa Macharia udomwe na Jomo wa Nyathira nimeguka na nigetha mukorwo mukiihuria ugitinde wega no rathimo ni mwathani na Ngai agwike maundu mega. Shalom, shalom, shalom. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Bodi ya kuramata muciĩ mũnene wa Eldoret nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru na njĩra ya gũthondeka mĩtaro ya kunithia maĩ ma gĩko. Gavana Jonathan B oigĩte mwerekera ũcio ũtanyĩte kũgacĩrithia biacara hamwe na kũgucĩrĩria aigithia makĩria. Arĩtie rĩrĩa onjoria makoretwo magĩtetia maĩ ma cioro kwaraha biacara-inĩ ciao na makĩria hĩndĩ ya mbura. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B augĩte atĩ bodi njerũ ya muciĩ
ucio munene wa Eldoret ni gutigirira ati mawira macio ni mahota kuhingio uria kwagiriire niguo ahuri biashara makarutira wira wao kundu gutheru ikinya riria augite ningi ni guteithiriria kuguciriria onjorithia angi muciini uyu. Our policies, infrastructure upgrades and urban planning, including water enhancement and sewer line improved systems, are critical and in our plan. As an administration, we are committed to making Eldoret a city and works for its people. At the same time, focus must be on cleanliness, order and organization to ensure that Eldoret remains Eldoret to residents, attractive to investors and model for other cities in the region. BRD already hau kabere aikari a kaunti ino makoretwo magĩikia makaya mao igũrũ wa maĩ kwaraha mũciĩ-inĩ wa Eldoret mũno makĩria mahinda-inĩ ma mbura, makiuga atĩ biacara ciao nĩ ihutagio na njĩra nene thutha wa mĩtaro ya kũhĩtũkia maĩ ma gĩko gũkorwo makiuga nĩ hinganaga maita maingĩ. Tauni ino itu ya Uasin Gishu rĩ, gũcirĩ plan ĩrĩa yekirwo ĩgĩthondekwo rĩ, yarĩ plan ĩtarĩ njega. Gũtirĩ njĩra cia kweheria maĩ. Okorwo nĩ mĩtaro ĩrĩa ĩthondekagwo ya kweheria maĩ rĩ, ĩthondekagwo hanini ĩkehererwo. Gũtirĩ mũndũ wa kũbuataga. Mũtaro ũtũ nĩ tũreheretie tĩri last week rĩ. Wiki ĩno no ũkorwo na ihiga rĩingĩrĩte mũtaro ũcio. Gũtirĩ. So the system ya drainage Uasin Gishu town and Uasin Gishu city very poor. Ona drainage nĩ gwatuĩkĩte nĩ igũthondekwo. Na tarĩu haha ũguo hĩtũkĩte nĩ atũroka ndero kwaura. Mbura nene. Maĩ marĩa ma capsule moto nĩ magera hatigerekaga. Na hau nĩ harĩ na priority. Nikĩo mathondeka bari ĩna hau thutha. Na rĩu gakora nginya na mĩtaro yarĩ kuo ti mĩhingũrwo nĩ hinganĩte kidogo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Ikothi ya gũcinĩrĩra na gũkanĩka kana gũthondeka ngari kwa ihinda iraya ikoretwo ikĩgiritanio na arũme airĩtu magĩcikua tarĩ kothi nditũ. Ĩndĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kericho airĩtu nĩ mambĩte kwĩhĩmbĩria kothi icio cierĩ nĩ ũndũ ũkenereirwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio, makiuga kuma wanjĩrĩria nĩ rĩa mbere airĩtu marambirie gũthomera kothi icio. Wanyoike wa Mbũgu arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nancy Chepkemoi ũrĩa ũhiũkĩtie kothi ya gũcinĩra nĩaugĩte wĩra ũyũ nĩ mũhũthũ na mũndũ o wothe no arute, akiuga arĩkia thukuru mũbango wake ti kwandĩkwo ĩndĩ nĩ kwanjĩrĩria wĩra, akiuga ona angĩkorwo nĩ kwandĩkwo no wone wĩra na ihenya kuona ti airĩtu aingĩ marutaga wĩra ũyũ. Hii kozi napenda sababu wasichana wako wengi, alafu kama si ati unamaliza shule alafu unangoja kuajiriwa, unaweza jiajiri mwenyewe. Kuna watu wanasema hii kozi haistahili kuwa ya wasichana, but kwa hii uchumi ya Kenya hakuna kazi ya wasichana ama nini. Alafu wanaume ni wengi sana, sasa kupata kazi sababu wewe ni msichana inategemea gender, unaweza pata kazi kwa urahisi. One atugĩrĩtie thirikari nĩ gũkorwo nĩ rehete macini thukuru-inĩ ũyũ cia gũthoma kothi ici. Nashukuru serikali kwa kukubali kozi kufanywa, na naomba tena wa distribute resources, angalau tutumie kwa resources sababu hizi resources za kutumia iko expensive. Nake Miriam Chemutai ũrĩa ũhiũkĩtie kothi ya mechanic nĩ ahoete airĩtu matigae gũcagũraga kothi tondũ marĩ na ũhoti wa gwĩka ũrĩa arũme mekaga kothi-inĩ ici. Kitambo wao watu walikuwa nadhani wanaume pekee, lakini nimeona kuna uwezo wa kufanya kwa hao. Tunafanya hii kozi ili tuweze tuinue jamii na tuinue uchumi yetu. Mimi naweza fanya kila kitu yenye inawezekana. Nawaambia wasichana wenye wanaokopa wanasema ni ya wanaume, ni wa kila mtu. Nake registrar wa thukuru yo Joyfrey Bet akiuga namba ya airĩtu arĩa mareka kothi ici na ingĩ cia engineering nĩ ambatĩrĩte kuona hau kabere gũtirĩ airĩtu mekaga kothi ta ici. Tumekuwa na shida mwingi kulingana na enrollment ya wanafunzi haswa wa kike kuingia somo la engineering, lakini sasa hivi within the county and without the county, sasa hivi tunaona kwamba enrollment imeenda juu. Sasa hivi tunaona kwamba wanafunzi wa kike wameanza sasa kuingia kusomea haswa welding, somo ambalo lilikuwa linaonekana kwamba ni ya wavulana, mtazamo ambao si ya ukweli. Ngiripotera muciĩ wotu kinota na Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgu. Thaa inyanya irahĩtũkia ndagĩka ithano nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa kenda. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Nyina wa Gacheri. Yes. Nona oguo wagamba tagamba rĩngĩ. We need that again. Oguo wagamba rĩ gũtarĩ mĩtambo-inĩ rĩu ũgambe wĩ mĩtambo-inĩ. Atia. Oguo wagamba. Ramenya. Ndeto mwana ucio. Oguo wagamba. Ni Jomo kwa nini na shout? Nimeshout aje?
Mwanaume ashautingi, mwanaume anakuwa tu mpolite ametulia. Mamenya gicicio giki gitikinyagia horo na guku no ne giakinyia nduru iyo. Yo nduru itafika huko. Hiyo tini. Ni Maureen. Tini. Ni Maureen, Maureen yameshauta kiwa na mtushi. Maureen ana ka emergency ka mukora makori mwe. Ndaigua kiundu. Wana nonie. Kuma mwena ucio no kauma ga female. Kauma na voice ya female. Inya. Wena female inya. Nigoco. Ni inya. Kwambita ku atari ndika kwetithia. Nigoco hindi ya goco atheka yoika. Ndakomuria nigoco atheka atia. Otherwise anyway ru mutikiri okuo. Ituri oguo. Ni muoka. Twoka. We Jomo. Ndirakuona wega ngopia taiga undu ije kuhota gukuona. Wera kuona ki? Kihara? Agana no. Gukuona wega. Okay, ikuruki kanya mga nyono ni. Nyenda gukuona wega. Kau kangi. Indukame? Karothe muthuri. Sawa. Muthuri ndu arugamaga na mburi. Tekaruga na mburi? Ngoima, sorry. Sorry, ni ngoima. Makaruga mena mburi haha kwa haha kana ngoima. Kana urageri kuga atia? Thank you Joy. Deure, weekend irahana atia? Sokia kiuria. Worio ngoima kana oria te baba? Doria turarugamana na mburi ithueri. Kana tungethanire na mburi. Ngagaguo gatiri oye gikuru utindikite ru ambie cia weekend. Ni hojo ndiraumenya. Tamba utamburukie muthuri. Taro nije tagwo Jomo. Jomo no anyathira. Ndi munyokabi. Rika ria ngina. Nando alikoria maino. Maria makuru megotho. Inoro